Harĩ rĩanĩrĩra rĩa itiina rĩa gatatu harĩ umithio wa bengi ya Co-operative, bengi ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere gũkũra harĩ baita. Kũringana na maumĩrĩra maya, baida ya kambuni ĩno ĩkũrĩte na gĩcunjĩ kĩa 20% ũkĩringithanio na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũhĩtũku, ĩrĩa nĩ kuga baida ĩno yongererekete kuma ciringi birioni 9.8 nginyagia ciringi birioni 11.6. Naguo tonga harĩ indo cia bengi ĩno ũkũrĩte kuma ciringi birioni 510.9 nginyagia ciringi birioni 592.9. Kĩgĩna kĩrĩa kĩigagwo nĩ aigithia gĩkũrĩte na gĩcunjĩ gĩa 12% kuma ciringi birioni 375 nginyagia ciringi birioni 420. Gũkũra kũu tonga wa bengi ĩno kũgiritanĩtio na kũiyũkio kwa mĩtaratara mĩerũ ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ bengi ĩno makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ya Kameme TV, mohoro gĩtaũrĩtwo rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.